Riuma igongona rĩa kugĩra ũhoro ngavana wa kaunti ya Nyamira John Obiero Nyagarama rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamira na rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte bũrũri-inĩ hamwe na mũingĩ wa kaunti ĩyo. My father will continue. Bamĩrĩ yake ĩkĩmũgathĩrĩria ta mũndũ ũrarĩ mũkeni na ũrekĩrĩire gĩkeno kĩao na makĩria gũkorwo arĩ kĩonereria kĩega. Showed us was special and we will forever hold it in our hearts. Your greatest sense of humor will always linger in our memories. You taught us to always wake up early, honest, hard work, gentility, and above all, love. Thank you, Dad, and go ye well. Mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩmũcakaya moigĩte Nyagarama ararĩ mwendi thayũ na ndaraigaga muku ngoro-inĩ yake. Riboti ĩrĩa ĩkĩrirwo mũkonde nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wake. He was an epitome of humility. If you have sampled humility in mankind, he was one such person who was so humane, so humble. Even when you interacted with him politically, he did not show you that harshness of politics. Kama kuna mzee ambaye alikuwa na hekima, mzee ambaye alikuwa mpole, ni huyu mzee ambaye amelala hapa. But until he died, I never saw the great man annoyed, confused, or against anybody, but a humble man who took everything in stride. Nyagarama anapenda mambo mazuri, tena anapenda elimu, anapenda kilimo, amejaribu vile anavyoweza. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩthomirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. President akĩgathĩrĩria Nyagarama kumana na makinya marĩa aratacũkĩtie harĩ ũtongoria wa Nyamira. It is Mr. Nyagarama's unique ability to understand the challenges facing wananchi and his strong work ethic that propelled him to the high echelons of our country's leadership. Ona thengia wa ũteti gũkorwo ũgĩthemanwo naguo igongona-inĩ rĩrĩ, ũteti wa BBI ndũnatigwo na thutha. Raila Odinga akĩũria Akenya metĩkĩre kũmenyita mbaru kuona wendi wake nĩ gũtiga bũrũri ũyũ wĩna thayũ. Sisi hapa mzee Nyagarama alikuwa ana support BBI kama vile Mheshimiwa Ongwae alikuwa ana support BBI. Sisi kama viongozi wa Kisii tuna sababu tuna support BBI, na wacha niseme hapa leo, ukiangalia historia ya Kenya, jamii mbili ndio zimeongoza nchi hii. Wakikuyu wameongoza nchi hii miaka 30, Wakalenjin wamepiga ingine 30, na sisi tunataka uongozi ukuje pande hii. Mimi ningependa kuona kama Kenya imekuja pamoja, imeungana, imekuwa kama kitu kimoja. That is the legacy I want to leave to the people of Kenya. And that is the reason why tunataka BBI ipitishwe na Wakenya wote kwa jumla. Your Excellency, we will as a team, and I can tell you when you nominated me to be in charge of BBI in this region, hawa watu waliweka signatures za kutosha and we will support it, Your Excellency. John Obiero Nyagarama hararĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ ta gavana wa Nyamira na arahurũkire kiumia kĩhĩtũku tarĩki 18 akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi na ahurũka arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74.